mamwe mamaria tukuharireirie Inoro miaraho. Ikumi kuragwo ni ituika ria Ndoro mwena wa Elgeyo Marakwet kurumirira mbura nene. Ugithi wa gukungwira miaka 10 ya Inoro TV gucanjamura macambiki mwena wa Sagana. Wisi wa kahua guthii na mbere kwagagia arimi kaunti-ini ya Kirinyaga. Twena ruone magito ndo oragitwo na turona riu tari gwo kwenderea kuonagwo tutire na yakiri ya wendatera tutire na haki ya wendatera tutire na thirikari goko Aikaria Jeffy Marmanet kururungana ni hagukuo gitiri. Ngatho cia mwanya muno makiria mwirori wa Inoro TV tariki ni 1 tuingirite riu mweri wa 11 mwaka ni wa 2025 mwaka uyu urorete guthira. Maya ni maria marikitie kuhanika guku bururi-ini na nginyagia nja wa itoka cia bururi na ukaharirio wega ni njorwe citu cia wandiki wamo ni ria kwonjereka gitonga wa Wambui. Tukethiriria ni andu matajiheire 10 ni makuite kuma na ituika ria Ndoro itura-ini ria Chesogot na Murol gicigo-ini kia Ombuge gia Kerio Valley County ya Elgeyo Marakwet kumana na mbura nene iria iraire kiura utuku wa gukio muthi. Agekira uhoro mukonde komanda wa borithi gicigo-ini giki niwe Zabron Okoyo kwetukira thimu augite andu 10 nio matete mioyo yao guku muigana wa andu utoikaine ugicaranio naguo muingi ukiorio guikara meritho kuona ona mihango ya ukui ni thararite kumana na muyuro uyu. Na tugithie na mbere ni ati thutha wa ngui na mirurungano guthie na mbere kwehiriria bururi-ini wa Tanzania riu mwandiki munene wa urumwe wa mabũrũri we Antonio Guterres nionanitie kigiriko giake na akandika ndumiriri mutambo-ini wake wa X akienda andu a bururi ucio metikire kwaraniria niguo kurugamia mirurungano iria irathie na mbere bururi-ini ucio. Kuma githurano gia bururi wa Tanzania gitafanio mirurungano itari ya thayo niyo ikoretwo igithamaka oro gwakia ikuna ngurero ikagumira arurungani na makiria aria makuruhaine na mwena wa mung'ethaniro bururi-ini ucio. Uyu ni undu utaratanyitwo kuhanika bururi-ini uyu orona ningi ni undu utari wahanika bururi-ini uyu gwa kahinda karaihu na riu mabũrũri matiganite ni mahutitio na njira nene na makiria bururi wa Kenya na Uganda kuria mihango ya biashara na ugendi yambite kurugama. Undu uyu ni ukinyaire nginyagia urumwe wa mabũrũri na riu kugerera mwandiki munene Antonio Guterres akandika ndumiriri mutambo-ini wake wa X akionania kigiriko ni uria maundu maikarite bururi-ini ucio makiria ikuo na ngurero mirurungano-ini guthie na mbere na kuongerereka. Guterres ndumiriri-ini yake aikitie ritana ria andu gwitikira kuhorera matige guthie na mbere na gututhura ngui na akoria metikire kuhingura murango wa kwaraniria nigetha magiriririe mwanangiko uyu. Niongereire kuga ati urumwe wa mabũrũri ni wihariirie guteithiriria mihango ya kwaraniria guteithiriria hari kurehe wiyathi wathani-ini na makiria guthingatithia thayo bururi-ini ucio wa Tanzania. Handu-ini ha Inoro TV jitagwo Dan Chege. Nĩ ngatho Dan Chege. Na tugitigana na icio ni ati atwarithia a ngari aria mahuthagira barabara nene ya Naikuru guthie Eldoret makwamite muhatikano-ini wa ngari makiria ya mathaa 14 barabara-ini ya Sobea guthie Mau Summit na Tiboroa kuria gitumi kia muhatikano uyu gitari kiramenyeka. Athii magitira thabari ciao na angi makirigwo gwa kurira aria methete gwa kurira kuma barabara-ini ya Moro onao mekorete haceke kuona ona barabara iyo iri na muhatikano. Athii makiuria thirikari kwarira mitaratara ya kwaramia barabara ino niguo kunyihia muhatikano uyu.
Nyumire Nairobi ngithie Uganda, Kampala. No riu tutindete guku Naikuru kuma 11. Twoka twathi na guku Moro, twathi twakora bara ni hinge kwina diversions, tena twacoka twoka main road twakora riu matirera mabanganite gubangana, tutire handu turi turathi. Ngwagirirwo gukinya Kampala rucini nyanjie shughuli ciakwa nigetha njoke ndire ndirakinya nginya thaa ici. Ni andireisha pirani ria nyuma nacio mothe tondu nyuma na assignment yo mothe na njoke yo mothe tondu njagirwo kuneana report by rucio Sunday. Riu ni kwanjia riu a fresh tena. Riu hauti hega ona hanini. Tungiona ria thikari ngingirira ma expand barabara eno ya Naikuru yothe as soon as possible ngikorwo wega. Naguo mwago wa gukungwira miaka 10 kuma riria ceceni ya Inooro TV yambiriirie ni uratiriheirwo mukawa-ini wa Nokras Riverine Sagana hwai wa gukio muthi kuria amemerekia nguthi a ceceni ino hamwe na Inooro FM maranyitanire na gucanjamura athikiriria na eroreri. Na tole Victor Kinothia aratariria mbura nene ndinagiria macambeki kwiyumiria mwago-ini uyu uria uraiyirwo ni ukengu munene muno makiria. Mukawa-ini wa Nokras Riverine Sagana nikuo gaturuka mwago wa gukungwira miaka 10 kuma riria ceceni ya Inooro TV yambiriirio ratiriheirwo. Mbura nene iria irathandanaga ndinagiria macambiki na eroreri a ceceni ino kwiyumiria kugaya mwago uyu. Aini a nyimbo cia Ugikuyu makiringithia nyimbo iria iramukagirio ni macambiki aria maraingataga heho na kwiinia ikinya riria mundu oi hakuhe. Na wamemerekia ceceni ya Inooro TV na Inooro FM makinyitanira hari gucanjamura athikiriria na eroreri na uria mundu oi makiria. Ikwa vai mutena igua mwetu ai mutena igua kaugetano. Ni muthenya munene uria aikari megwikinyetie na guka gukungwira miaka 10 ya umemerekia wa ceceni ya Inooro TV. Ngiribotera Inooro TV de mwena wa Sagana guko ni county-ini ya Murang'a njitago Masi wadia wa Mureithi. Hari andu a county ya Nyeri mari haria we agamatirona hari ogu andu a county ya Nyeri ni acio ni mangeithia thengio imuno ni guka na ngamucokeria ngatho muno makiria ni ritwa riakwa njiteka Nyeri aya turi aingi guku hamaritwa njiteka Gitonga wa Wambui. Murugamiriri wa mohoro Inooro TV Lincoln Njogu agicokeria eroreri ngatho na kumerira tabarira ingi njega makiria hamwe na mohoro mathuranire na makindiriku. Na miaka iyo 10 tukoretwo tukimurehera mohoro, tukamurehera features, tukamurehera tabarira mwanya aini Kenya ngima makona kanya ga kurehe nyimbo ciao tukacithaka. Akorwo ni drama ciothe ni kuria, mohoro ni kuria, features ni kuria. Na miaka yothe mundu atukorwo tuhete gitio muno makiria niwe mwiroreri. Mdosi witu wetuga ni mdosi witu niwe mwiroreri. Girifotera Inooro TV kuma mukawa-ini wa Riverine Sagana county ya Murang'a. Ritwa riakwa ni Victor Kinothia. Njitagwo the super lady mugure wakaro. Ngatho muno makiria Victor Kinothia na andu a Murang'a ni andu atana muno makiria. Urari mwago mama. Tuthie na mbere na gutwirorera miaka iria igukirumanirira kumania riu na thaici. Tugitigana na icio ni ati ruhonge rora mati wa urimi na thuguri ya macani ni ruo KTDA ni rwamukirite tani 30 cia fertilizer iria iheanitwo kuri ithei 71 cia macani guothe bururi-ini. Urugamiriri wa KTDA ugite ati uheani wa fertilizer eno ukambiriria kiumia giukite. Gicukiro-ini kia meri mwena wa Mombatha arugamiriri a ruhonge rwa uramati wa urimi na wendia wa macani bururi-ini nikuo mekugomanite kwamukira tani 30 cia fertilizer na guthurima igibokirwo marori-ini matiganite na itanya ria gutwarwo hakuhi na arimi guothe bururi-ini.
Urugamiriri wa KTDA ugite ati fataraitha ino irigirirwo gutwarwo kuri ithei 71 cia macani niguo ikinyire arimi no huthu. Arimi meritwo ati makambiriria kumiamukira kiumia giukite. Fataraitha ino ikoragwo iri ya bata hari kwambatĩria ikero na wuingi wa magetha ma murimi. Uguo kuma kiumia gikiroka andu nimegũkorwo makianjia ku receive mborera yao, na meri ĩngĩ ya kerĩ nayo nĩ kuma muthenya wa ũmũthĩ kũrĩa China, kũrĩa port ya ĩrarĩ yumelinyi no nĩracenjia ĩrathiĩ port ĩngĩ hau hakuhĩ, but yauma kũu nayo nĩ kuonania gũgĩkinya mweri 21 wa November nayo nĩ gũkorwo ya dock, nayo ĩngĩ yume in about 8 days, koguo gũkinya mweri 30 nayo ĩngĩ nĩ ĩgakorwo ĩkinyĩte. Koguo nĩ wega kuga tũgĩkinya mweri 15 wa December gũtirĩ mũndũ ũtagakorwo receive mborera yake, na nĩ tũra regret atĩ fertilizer nĩ ĩracereirwo mũno kĩmera gĩkĩ, no ti kwenda gwitũ nĩ ũhoro ũcio tuga wa magoti. Arimi aria matekwamukira fataraitha ikereka-inĩ rĩrĩ meritwo atĩ matigakorwo na wagagu kuona kũrĩ na ingĩ irĩ njĩra-inĩ. Na nĩ njũĩ ũngĩmera nĩ ũkuona nĩ fertilizer mũthaka mũno, very good quality fertilizer, na twarora tondũ nĩ tũrekĩte ũthuthuria kũrĩa laboratory-inĩ citũ na cia KEBS nĩ maramĩhetũkirie ĩna gĩkĩro kĩa igũrũ mũno. Arimi mariendagĩrio fataraitha ĩno na thogora wa ciringi 2,500 harĩ o mũhuko wa kilo 50. KTDA ikiuga atĩ kĩo kĩayo kahinda-inĩ gaka kĩrongoreirio harĩ gũtigĩrĩra atĩ mũrĩmi nĩ ahorohirio thogora wa ũrĩmi na magetha make mongerereka. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kenyugo Mwaura. Ngatho Karo Kenyugo wa Mwaura. Na tugitigana na icio nĩ atĩ mũmbunge wa Kirinyaga Central niwe Gacoki Gĩtarĩ nĩokĩrĩire honge cia ũgitĩri kaunti-inĩ ĩno kumana na kuongerereka kwa ũici wa kahũa mĩgũnda-inĩ, akĩũria mĩtaratara ya mbĩkwo ya kũnina thĩna ũyũ. Ũũ nĩ kumana na kuongerereka kwa ũici wa kahũa mĩgũnda-inĩ, ũndũ ũrĩa ũratiga arĩmi magĩtara hathara nene kuona aici aya maraingĩra mĩgũnda-inĩ yao mathaa-inĩ ma ũtukũ na mũthenya makoretwo makĩhũrũra kahũa gaka. Moni wa Thuku nĩ aratarĩria ici. Kumana na kuongerereka kwa ũici wa kahũa matũũra-inĩ ma Ndimi na Beti ward-inĩ ya Inoe gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga Central, rĩu atongoria nĩ morĩtie mĩtaratara ya mbĩko ya kũhukia thĩna ũyũ nĩ honge cia ũgitĩri. Akiaria mwena wa Kĩaraga na ndia mũmbunge wa Kirinyaga Central Gacoki wa Gĩtarĩ augĩte atĩ nĩ ũndũ wa kĩeha kuona atĩ mũrĩmi nĩ arekĩra kĩo mĩgũnda-inĩ no gĩgacoka gĩkorĩra thĩ kumana na ũici ũyũ, ũndũ ũrĩa augĩte atĩ no nginyagia honge cia ũgitĩri ciĩke mĩtũkĩ na kũhukia thĩna ũyũ. Thaa ici twĩna list ya andũ 18 arĩa maragũra kahũa ka zero cash, na amwe ona ti a Kirinyaga mokĩte o kũu. Nĩ tũĩ nĩ ciana citũ mara entice kana ciana cia aciari ikatuĩka enticed kinya gũkũ ũndũ maratemire ivua mathi makavũrũrĩre mbere mĩgũnda-inĩ ĩrĩ. Koguo nĩ tũkũria security team tũnyitĩrĩre andũ aitũ a security na tũnyitĩrĩre arĩmi aitũ nĩ ũndũ kahũa nĩ gatuĩkĩte ndora kamenyerero. Arĩmi makoretwo makiuga atĩ ici nĩ maraingĩra mĩgũnda-inĩ ya mathaa-inĩ ma ũtukũ na rĩmwe mũthenya magatua kahũa karĩa keruĩte mbere ya gatwarĩtwo thutha-inĩ. Koguo nĩ tũkwĩra security team ĩtongoretio nĩ County Commissioner Bwana Hussein matuĩke vigilant nĩgetha tũgitĩre arĩmi aitũ a kahũa. Arĩmi aya makoretwo magĩtarĩria atĩ ekinaĩ aya mareterera thikũ ĩmwe mbere ya mũthenya wa thoko wa kahũa na kũrĩa maraiya na njĩra ya wanangi na gũtiga hathara nene. Oho Gacoki nĩ orĩtie aciari kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki harĩ ũreri na njĩra ya gũthikĩrĩria na gũtara ciana rĩrĩ rũtha rũrũ rũrĩ rũnene, kuona atĩ nĩ hĩndĩ maigagĩra mĩtondo-inĩ, akiuga atĩ rũtha rũrũ arutwo nĩ mahenagĩrĩrio na kũrika ũhũthĩri-inĩ wa ndawa. Ndĩna tũtikwenda ciana tũkĩvingũra cukuru tũgĩkorwo na cia igĩte na ikuĩte nda kana cingĩ irathiĩ ciambĩrĩrie kũnyua madawa ya kulevya, koguo tũkuga tũnyitanĩre. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩaraga na ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Nĩ ngatho Boni wa Thuku. Nake president wa bũrũri wa Tanzania niwe Samia Suluhu Hassan niwe mũhotani wa gĩthurano bũrũri-inĩ wa Tanzania. Ũũ nĩ kũringana na kamĩtĩ ya ithurano bũrũri-inĩ ũyũ. Samia ahotanĩte na gĩcunjĩ kĩa 97.6 gĩa kura iria ciothe iraikirio. Ona kũrĩ o ũguo,
athurimi a ithurano ici kuma mabũrũri matiganĩte nĩmekĩrĩire nganja waragania wacio kuona irarĩ na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩratigire aingĩ matete mĩoyo yao nguraro na wanangi wa indo. Na Dr. Samia Suluhu Hassan wa CCM alipata kura 1,913,866 sawa na 97.66. Na mtangaza Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba amechaguliwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Tucoke gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa gũkinyanagĩria na rĩu andũ 380,080 nĩo marĩ na mathirĩ ma ngombo cia gĩthomo iria iheanagwo kũhetũkĩra kĩgĩna kĩa HELB, thirĩ ũrĩa ũkinyĩte bilioni 42. Na kũringana na abithaa mũrũgamĩrĩri wa kĩgĩna gĩkĩ nĩwe Geoffrey Munari, arĩa matongoretie harĩ kwaga kũrĩha thirĩ ũyũ nĩ marĩgĩtarĩ, ataria mathabu na mainjinia, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩhĩnga mũrutithĩrie mwega wa wĩra wa kĩgĩna gĩkĩ. Akĩaria arĩ mwena wa Naivasha hĩndĩ ya gĩikaro na andĩki a mohoro, Munari augĩte nĩ marutithanagia wĩra na honge ngũrani cia ũheani wa marũa ma wĩra kũrĩ arĩa matarĩhĩte maandĩkĩtwo itemi-inĩ rĩa kũgeria gũkinyĩra mbeca ici. Akiuga kwa ihinda rĩrĩ makoretwo makiamũkĩra ciringi milioni 500 o mweri na ikoretwo ikĩhũthĩka kũrĩhĩra arutwo erũ. Munari augĩte nĩ ũndũ wa kĩeha kuona arĩa makoretwo mabatarĩtio nĩ kĩgĩna gĩkĩ gĩtiramateithia, no makoretwo makĩinĩrĩra rũhonge rũrũ ciande gwakinya nĩ kũrĩha. 530 defaulters. And how much are they holding? 42 billion. If we had this 42 billion today, it would be a very good story because we will not be talking about any deficit anyway. This is a pain point. And out of these 380, 109 were able to, actually their loans matured this year. That is the most current. So if you remove from the 380 and remove 109 students, it gives you a difference of about 270,000 students from the previous years. The current cohort that matured this year, and you can see the graduations we have had, is 109,000 students who have just finished university. Now, the repayment status per profession, you can see the best payers over the years have been teachers. And mainly this is because they pay through TSC. I must commend that TSC has been very, very supportive, and they have been able to support this cause. Today, every month, we are getting over 200 million check from TSC. Out of the 500, I say 200 million is from TSC. Nacio tharĩkĩra nĩ ithiĩte na mbere gũtabanio bũrũri-inĩ wa Sudan, igĩtabanio nĩ gĩkundi kĩa mbirarũ cia ũregani nĩcio RFS kuma bũrũri-inĩ ũcio. Gĩkundi gĩkĩ na kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩenda kũgarũra thirikari ya bũrũri wa Sudan rĩu gĩkĩrĩkana kũraga makĩria ma andũ 1,500 kwa ihinda rĩa thikũ 3 hetũku. Kwa Bosi na ndeto ĩno makĩria. Gĩkundi kĩa ũregani kĩa mbirarũ cia Rapid Support Forces RFS nĩgĩthiĩte na mbere gũtabania tharĩkĩra bũrũri-inĩ wa Sudan, ikiuga nĩ kĩrĩkĩtie kwĩgwatĩra mũciĩ wa El Shafa, Sudan ya irathĩro. Gĩkundi gĩkĩ na kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩhũrana na mbirarũ cia bũrũri wa Sudan nĩguo kwĩgwatĩra ũtongoria wa bũrũri ũyũ rĩu gĩkĩrĩkana gũkorwo kĩũragĩte makĩria ma andũ 1,500. So yesterday we received an horrific news from the colleagues of the Sudanese Red Crescent. 5 volunteers were killed and 3 got missing. And actually the good news today is that one of the 3 was found. So now only 2 are missing. Kanjo ya ũrũmwe wa mabũrũri nĩ kũmithĩtie gĩko gĩkĩ kiuga gũkũ nĩ kwagarara ihoto cia o mũndũ kuona andũ aingĩ nĩ mathiĩte na mbere kũnyarirwo bũrũri-inĩ ũyũ, atumia na ciana makinyamarĩka makĩria. Despite commitments to protect civilians, the reality is that no one is safe in El Fasher. There is no safe passage for civilians to leave the city.
There are also reports of large-scale atrocities perpetrated by the Rapid Support Forces in Bara, in North Kordofan. Kanjo ino ikiuria aria othe mari na hinya wa kungethanira na bara ino kuingirira niguo kuhorohia na kuhonokia mioyo ya muingi bururi-ini ucio. Immediate and robust action to stop the atrocities against civilians. Stop arming this violence. Insist that stopping this conflict is more important than any narrow political or commercial interest. The United Nations will continue to call for all those with influence to act now to prevent further violations and atrocities. Bara ino ikoretwo igithie na mbere kwa ihinda ria miaka iri riu. Biraro ici cia RFS ikigeria kuhotomia utongoria wa biraro cia Sudan. Handu-ini ha Inoro TV, ritwa riakwa ni Ikua Waboshi. Negatho Ikua Waboshi na riboti hiyo kuma bururi-ini wa Sudan tukimendithiria thayo ukorwo gicokerera niratuhe ihinda inini tu ria kurikiria no ndugathie kuraya ni amu nituracokereria. Tachia hao mwiroreri wa Inoro TV kuma musi munene wa Beijing, China. Goya mweke uyu gugucokeria ngatho we ukoretwo ugitwarana na ithui ikinya kwa ikinya miaka 10 ya umemerekia wa ceceni ya Inoro TV kuma moboro onginya tabarira eginyaniru na tondu ndugu ni makinya ngakwivoya uthie na mbere na kukinyukia na ithui na tuthie na mbere na kunyitanira. Bururi-ini wa Kenya majitaga Mase Wadia wa Murithi ede musi munene wa Beijing, China diretwo Shishi Shaho ugo ni kuga muiretu mukeni. Inoro FM na Views sasa tunakuletea roadshow moto ya Jipange na Views sasa mashinani tarehe 29 Oktoba hadi Jumamosi tarehe mosi mwezi wa 11. Ni burudani moto huku ukipata nafasi ya kujishindia zawadi kemkem na mamilioni ya pesa. Tuna 50,000 kila siku, 500 kila wiki na grand prize ya shilingi milioni 2. Tarehe 31 tutakuwa Kiriaini, Irima, Keirathe, Rwathia, Kagema, Gakera, Kanyenyaine, Kerure, Githabo, Kahatia, Gatuya, Kaga, Gashosho, Karega, Marume na Kagodoine. Jumamosi tarehe mosi tutapitia Maragwa, Kaharate, Kirere, Kegumo, Rwathia, Kagema, Gakera, Kagare, Makoboki, Gakaine, Gatora, Shomo, Ruegetha, Kirwara na Gatonyo. Usikose burudani safi kutoka kwa wasanii Tony Young na Lucy Ng'ang'a. Watangazaji wa Inoro FM pia watajaja huku wakiongozwa na Jeff Kuria, Joy wa Masharia, Mwalimu Mushwe, Karibu Mokorino, Jonato Gekonyore, Kemiti wa Getao na Vincent Atea na Obachi Machoka. Ni Jipange na Views sasa mashinani na Inoro FM. Ni mwathani unjikiire u matuko-ini maya ni anjikite wega na akajehereria thoni cia kumenwo ni andu. Kiumia giki tariki 11 mwaka uyu ni turumuke hamwe thiini wa rurumuka tuheo kiugo kia muoyo ni Bishop Michael Aderi kuma kanitha wa Christian Foundation Fellowship Church Kiambu kwambiriria thinasara nginya thaa 1. Ngai niwe turathimaga na ithu no nginya turumirire kiugo giake. Ndirakwirire tutirirumagirira ciugo cia andu, turenda kurumirira kiugo kia Ngai. Tukahitũkwo nĩ tabarĩra ĩno ya mwanya thĩinĩ wa Inoro TV. Ni uretha mabati ma kugita nyumba yaku ma gikiro na kirathi kia iguru uka Heritage Mabati Mills kuria tukwendagiria mabati ma gutura. Gura box profile, Roman tile, corrugated, alloy zinc, brick tile, Deca tiles na Euro tile hamwe na turathi cia cuma, mishumari ya kuhurira mabati na kiria giothe ungibatara hari kugita nyumba yaku. Kenerera delivery itari marihi guothe bururi-ini na marihi ma kahora kahora. Tuhurire thimu kana WhatsApp 0709-368-000 kana usherere www.heritagemabati.com ona kana factory ito Thika Road gwa Cairo exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof.
Nitugo Paul Waiganjo. Hihi nwe kuma taunini ya Thika guthie Matune ndagika 30 na kuingira mugundaini uyu turakwenderia ni mita 900 na twina special offer ino ya thogora wa 250 na no igutue gitonga riu ona thiku ciguka. Deposit ni 50, balance urihe na meri 6. Oho twina broti mwena wa Juja Farm iria turakwenderia 550 kuria Malaka Gunda Road. Twina broti cia muigana wa 50 by 100 iria turakwenderia 480 Kamakis ni milioni 1 ona kuonya hururu gwa Kongo ni 200. Kwa uhoro makeria tuhurire thimu namba 0721 077 077 na utushere Jewel Complex Roysambu 2nd floor kurigania na TRM. Switch up your game. Open up to more fun, more adventure. Be bold. Be the unapologetic dreamer. Because you deserve more. Pepsi, thirsty for more. Neguo kwegera na sikiza tune ya rwimbo ruru thimu-ini yaku hihinya *860*419# ririkana Inoro ni muci wa aini all. Twacokererio ringi na ni ngatho ni guthie na mbere na gutwirorera. Thirikari ni rugamitie uguri wa iria ria mutu kuma mabũrũri manja ikiuga ni njira ya kugitira arimi a iria kumana na thogora mũru. Kuringana na minister wa urimi niwe Mutahi Kagwe, wongerereku wa wendia wa iria gũthiũrũrũkio onaguo ni urugamitie kuona kaingĩ ni uracũngĩrĩria mĩrimũ toria Mase Wadia wa Mũrĩithi aratarĩria. Murimi wa iria riu no ahũmũke thutha wa thirikari kurugamia uguri wa iria ria mutu kuma mabũrũri manja, ũndũ ũrĩa kũratuĩka ũkoretwo kiuna murimi guoko ni ũndũ wa kũgũrĩrwo na thogora wa thĩ. Thirikari nĩ irarora mũno ũhoro ũcio tondũ tutikwenda andũ arĩa marathaka na iria kana gũtwaraga iria rĩtarĩ rĩega, ukaigua ciana citũ nĩ irarwara tondu iria ritirarorwo. Akiaria ari thukuru-ini wa Dairy Training Institute Naivasha, Minister wa Urimi Mutahi Kagwe atarĩirie mathĩna marĩa mokanagia na wendia wa iria rĩa kũthiũrũrũkio, akiuga onario nĩrĩrũgamĩtio. Na kũrĩ andũ marĩ na kũu mĩtaa-inĩ arĩa angĩ mena kibikibi ũkona mũndũ akuĩte iria na ndũramenya iria rĩrĩ riumĩte kũ. Maũndũ macio nĩtũrarora mũno nĩgetha tũka make sure atĩ hawking ya iria no mũhaka ĩrũgamio nigetha tuhote kuroraga iria riu na njira njega. Ere ta njira ya kugacirithia maketha ma murimi wa iria kaunti-ini cia Naikuru na Nyandarua, thirikari nĩ ĩbeanĩte makĩria ma macini 10 cia kubebia iria gĩcigo-inĩ gĩkĩ. No riu twa mahe coolers ni marihotaga kuiga lita nyingĩ mũno kiuta 29,000 iria marigaga na nigetha iria riu ritikore likaigwo na njira njega ligacoka likendio. Munini wa gavana kaunti-ini ya Naikuru David Kones ogite urimi wa iria ucangagĩrĩria ukuri wa kaunti na ciringi bilioni 14 o mwaka, mbeca iria ibetũkagĩra thothaitĩ-inĩ cia iria. Improved cooperative management ensures farmers receive fair returns and stable. Equally, transformative has been the expansion of milk bulking and cooling capacity. Ibida-inĩ o rĩu aciari nĩ morĩtio kũreka ciana ithome maũndũ megiĩ ũtungati wa ng'ombe na gũtua ũrĩmi ũyũ ta biathara o ta biathara iria ingĩ. Ngeribotera Inoro TV, njĩtagwo Mase Wadia wa Mũrĩithi. Nĩ ngatho mũno makĩria Mase Wadia wa Mũrĩithi. Nao aikari a itũra rĩa Jefi wodi-inĩ ya Marmanet kũu nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia ni marorũnganĩte magĩtetia kuongerereka gwa ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri mwena ũyũ. Matũkũya mao matumũrĩtwo nĩ kũragwo kwa mũirĩtu ũmwe wao ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ na njĩra ya ũnyamũ, na maratetia honge cia ũgitĩri gũkũ magĩciorota nĩ gwĩkururia gwĩtĩka mbu yao na ningĩ kwaga gwĩka ũtuĩria mũkinyanĩru rĩrĩa ngero ta ici ciahanĩka. Gĩthũi wa Wairimũ arĩ na ũhoro makĩria.
Aikari aya maketia miaki ya tairi barabara-inĩ nene ya kuma Nyahururu guthie Rumuruti magitetia kuragwo gwa Susan Nyambura kana Magi uria wirega kuragwo na mwiri wake gutigwo na nguraro ire na magigi. Magi aroragirwo gikuo kia Onyamu na Magi orire date 19 Sunday. Ndocoka kwamwana kuma date 27 ino Sunday no era Sunday no era riho. Arora twamuonire ku fefeine no ikwanja. Ekiro gikuo kia Onyamu na twena ruo ni Magi tondu oragitwo. Na turona riu tari gwo tukwenderea kuragwo. Tutire na haki ya wendatera. Tutire na haki ya wendatera to tutire na thirikari goko. Maugite ni gukoretwo na ciiko cia andu kuhithukirwo ni batoni cia mito ikamabora indo ciao kumatigana nguraro nyingi na rege gucungiriria ikuo. Tumekuwa na shida ya insecurity kuanzia kitambo. Huku Jefi wanaume wameuawa, wanawake wanalepiwa, wanaume wanafanyiwa sodomization na hakuna haki huwa inatendeka. Tukienda kwa polisi hawafuatilii mambo. Tunaambiwa watu inafuatiliwa, hatujaisikia kuna mtu ameshikwa kwa sababu ya hizo mambo. Tumeuawa kutoka watu almost 20. Mwaka jana tulikuwa na mtu mmoja alichijwa tu hapa. Askari hakuna kitu walifanya. Hata transfer hawapigwi, wako tu hapa. Ni kama kuna ukola wanafanya ndio wakae hapa. Kuri muire tu oragirwo na haha agekirwo miti ginya na guku rungu na macuba na andu gutiri kinya riaki gutiri mundu wanyitirwo koguo uri aringi aria moragire ucio ri no maroragire Magi. Morotete maabitha a borithi ni kwaga kugathika mitaratara miiganu ya kuhurana na wiki na yuyu. Twagerikia kwira OCS atutaithiririe ujama utundu oyete action yone mwe unocio kinya ne morepanie utundu eketwo na tashtu ha tukeni madi justice ya Magi biwari waro mada utora maturage. Thirikari ndirafuatirira undu tocio na ndirafuatirira ginya kiria maundu makuragwo manyitanagira maundu matari bata no maria mena bata matire na thina namo. OCS wa ceceni ya Oljabet Joseph Mutiso ni oritie ikaria ya kugia na wetereri ni amu utwiria wa ciiko ici ni urathi na mbere. Handu-ini ha Inoro TV de kaunti-ini ya Laikipia jitagwo Githui wa Wairimo. Nĩ ngatho Githui wa Wairimo. Nake mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya maĩ nĩwe Ephantus Kimotho nĩ ecerete thoko-inĩ ya Ngong'u gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo. Ũũ nĩ thutha wa mateta ma mũingĩ ma kũrengerwo thitima mahinda kwa mahinda, akiuga nĩ nginyagia kũngĩgĩa na kĩhonia gĩa gũtũra. Kimotho aumagaritio ni mainjinia kuma ministry-inĩ ya waki wa manyũmba nĩguo kũgĩa na mĩtaratara mĩrũmu ya ikĩro cia sora iria ikũgathĩkwo gũkũ Kajiado. Thutha wa onjoria thoko-inĩ ya Ngong'u gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo kũhe thirikari ya Kajiado thikũ 7 ĩkorwo ĩtuithanĩtie na kũnina mathĩna marĩa marĩ thoko-inĩ ĩno, ũmwe waguo arĩ wa wagi wa thitima, rĩu marorete kwa ũrwo mũrigo ũyũ kaimana. Kisha kwamba hiyo generator itafanya ndiposa mambo ambayo alikuwa amesema soko kufungwa kwa sasa hiyo mambo tulitupilia mbali. Najua mambo inaenda vizuri. Nakumbuka mlitupea siku 7 lakini siku 7 hazitafika. Mkiona PS hapa sinamaanisha tumeanza kuneutralize hiyo maneno na mwisho ya hiyo yote itakuwa sawa. Ũũ nĩ thutha wa mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya maĩ gũkũ bũrũri-inĩ Ephantus Kimotho gwĩtĩka mbu yao na kũgerera kũrĩ honge iria ibatiĩ ta ministry ya waki wa manyũmba macerete thoko-inĩ ĩno nĩguo kũgĩa na ũtaũku wa kĩhonia gĩa gũtũra arĩ kĩo kĩa ũtambia wa sola thoko-inĩ ĩno. Nĩ gũkĩte thutha wa kũigua kĩrĩro kĩa andũ arĩa makorwo makĩenderia thoko ĩno makoretwo makiuga nĩ matinirio thitima na makauga matihotete gukorwo makiruta biashara yao wega yakinya utuko. Amwe makanjira kinya matua kwendia indo maroka makora ona maranengero mbeca fake. Riu ndaiga njuke tuone ni atia tungiteithania nao na itano kane horire PS colleague wakwa bwana Charles Hinga ndamwira no nyende tuke na engineer zake niguo mote gukaweka assessment na nio tokire nao haha nio tuma nao haha alia ni moka weka assessment niguo muone possibility ya gwikira solar niguo twote go save cost na tuthenie turikie mathina maya makoragwo atĩ turatinirio thitima tondu wa ukorwo tutarehete bill. Ni mubango utugiritio na njira nene ni MCA wa Ngong'u Mbiriri Mwaura hamwe na onjoria gũkũ. Sisi tunajua venye umefika hapa
hii shida yetu ya stima, kila Disemba ikielekea stima zinapotea. Tunasukuma mpaka January, tunarudishwa stima February. Kuanzia leo kwenda mbele, mimi najua tutaanza kutatua hii shida. Thoko ya Ng'ong'o ikoretwo iri na thina wa kurengwo gwa thitima mahinda kwa mahinda. Ndeto iri ya kuringana na onjoria guku maugite ihotomagia murutire wao wa wira na njira nene. Handu-ini ha Inooro TV kuma Ng'ong'o, Kajiado ya Rugongo, ngitwo Wacuka wa Kiarie. Nĩ ngatho Wacuka wa Kiarie. Nayo thirikari nĩ thingatĩte makanitha gũtindĩka mũingĩ kũrĩha marĩhi mao ma SHA itemi-inĩ rĩa kũmĩteithĩrĩria kũrĩha mathirĩ marĩa ĩrĩ namo kũrĩ mathibitarĩ. Nĩrĩo ihoya rĩrĩa rĩikĩtio nĩ mwandĩki mũkaru wa motungata ma ũrigitani Ouma Olunga hĩndĩ igongona rĩa kũhumba thũmbĩ arutwo 224 a thukuru wa mathomo ma ũrigitani wa Consolata kaunti-inĩ ya Nyeri. Na torĩa Kamau wa Mwangi aratarĩria, rĩtana rĩrĩ arĩkĩtie thutha wa mũthikabu mũnene wa diocese ya Nyeri Anthony Muheria gũkaya atĩ mathibitarĩ ma kanitha gũkorwo mathinĩkanĩtio nĩ mathirĩ rungu rwa SHA. Itemi-inĩ rĩa gũtigĩra mathibitarĩ marĩa materevagwo nĩ makanitha bũrũri-inĩ matinahobanĩrio nĩ mathirĩ ũndũ matekũhota kwĩyũkĩrĩria rĩngĩ, thirikari no ithiĩte na mbere kũhinyĩrĩrio kũrĩha mathirĩ marĩa ĩrĩ namo ma mathibitarĩ maya. Fighting for life. Mũthikabu mũnene wa diocese ya Nyeri Anthony Muheria gĩiki ihoya rĩrĩ kũrĩ thirikari hĩndĩ ya igongona rĩa kũhumba thũmbĩ arutwo a mathomo ma ũrigitani thukuru-inĩ wa mathomo macio wa Consolata kaunti-inĩ ya Nyeri. Erĩte mwandĩki mũkaru wa motungata ma ũrigitani Ouma Olunga mathirĩ ma mathibitarĩ maya mathiĩ na mbere kwaga kũrĩhwo nĩ kũrĩ motungata mekũrũgama. Those difficulties that we are facing, our peers, let's find ways we can address them. Let's find ways that do not have to be loud, don't have to be acrimonious. I think we all want the same for our patients, the same for our nation, and the same for the health system. Na ona thengia wa kwĩranĩra mathibitarĩ marĩa marĩ rungu rwa kanitha wa Gathoreki nĩ megũthiĩ na mbere kũheana motungata kũrĩ Akenya rungu rwa SHA, Muheria orĩtie thirikari kũmathikagĩrĩria rĩrĩa makaya amu mathirĩ macio makoretwo matekũrĩhwo ona thengia wa gũthũrimwo maita matangĩtarĩka. And where we may perhaps be overstating things, let's talk, but at the same time listen to when we feel that the world, the rock is pressing us and crushing us. Ĩndĩ Olunga ũrĩa gwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ athingatĩte makanitha kũhunjĩria Kenya bata wa kũrĩha marĩhi mao ma SHA marĩa arauga nĩmo mataraigana gũtigĩra rũhonge rũu nĩ rwarĩha mathirĩ maruo kũrĩ mathibitarĩ. If we work together in building the domestic resource that we need to finance healthcare, that way we will not fail our obligation to support hospitals, including the hospitals like Consolata Mathari. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Kĩganjo kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩta Kamau wa Mwangi. Nayo ministry ya mĩgũnda bũrũri-inĩ nĩ yanjĩtie kũheana taito cia mĩgũnda 2,000 kũrĩ amemba a thothaitĩ ya ene mũgũnda mwena wa Gatanga kũu nĩ kaunti-inĩ ya Murang'a. Na torĩa mwandĩki wa mohoro Joseph Wachira aratarĩria, mũgũnda ũyũ wagatirwo nĩ arĩmi a kahũa a Irera mĩaka-inĩ ya tene kũrĩa oroho memba aheanaga cia 2. Wabici-inĩ cia thothaitĩ ĩno ya Kariũa Gĩthingiri nĩ kuo maabitha rũhonge rwa mĩgũnda kuma wabici-inĩ ya Murang'a, DCC wa Gatanga na mbũtũ yake ya ũgitĩri oro hamwe na memba thothaitĩ ĩyo mekinyĩtie mĩhang'o-inĩ ya ũheani wa taito. Mũrurumo-inĩ wa mbere taito 267 ikĩheanwo. DCC wa Gatanga Damaris Kimondo akiuga thirikari ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya gũtigĩrĩra oro memba nĩamũkĩra taito yake mbere ya mũthia wa mweri wa 11. Na society no ina makiria ya taito 2,000 iria ci process-inĩ ya kũrutithio, na nĩ njũĩ andũ nĩ makena arĩa mona taito ciao mũthĩ na arĩa metereirio nao nĩ cigũka, na waziri atwĩrĩte ici cigũka within 1 month. Wale members wenye tunawapatia title kwa sasa
ya kwamba ministry itaendelea na kazi yake ya kupeana vyeti vya shamba, na katika kupeana vyeti vya shamba tunapewa records zote kutoka pale kwa ofisi ya society. After mwananchi amemalizana na ofisi ya society, ndipo zinapelekwa pale kwa ministry, ambapo waziri ameweza kusaidia wananchi kupata vyeti vyao kupitia ile titling center ya wizara ya ardhi. Atafadiria mihango eno kuma ofisini ya minista wa migunda matariria ati uheani wa taito ni ukuhukia wisi wa migunda, na mundu aheo taito yake riu uhoro wa wisi ni wa kinya mwisho, na no turoiga ati mundu acoke athii kuria Murang'a tuingirite thiini wa digital, aingire thiini wa athi sasa, na waingira thiini wa athi sasa mugunda waku riu uri transactaga kana uri kaga biashara ya mugunda waku o ikarite gwaku nyumba. Amebare mamukirite taito cia igai riao makiuga ni mekuhota gwikuria. No riu intervention iyo yoka ni angenia muno tondu ndina iratathi riri ndina taito riu ona gwaka ni nguhota gucetu family yakwa, na otoguo mwaigwe miaka 15 ti minini wetereire taito. Nitukenete muno ndu wa minister witu tondu ni utumite wira wothe hoteke tondu atirikarite na mugunda uyu muno kinya gatuma tureherwo taito o mugunda-ini, na maita maingi taito muno guthia kumera no ithu twareherwo muci na nitukenete muno. Giribotera Inooro TV kuma muhuro wa kaunti ya Murang'a, njitagwo Joseph Wachira. Nao ethari ngũĩ cia thutha wa ithurano cia mwaka wa 2007 na aria maikaraga itura-ini ria New Canaan mwena wa Pipeline icigĩrĩra-inĩ cia muciĩ wa Naikuru makũngũĩire wĩhani wa thirikari harĩ kũmagaĩra mũgũnda mwena wa Kisimajoro ũndũ ũmwe na Doga Farm mwena wa Subukia. Mũingĩ ũyũ ũrĩa ũtũire gĩcagi-inĩ gĩkĩ ugĩte nĩ ũherithĩkĩte kũigana kwa mĩaka 17 mĩhĩtũku. Rĩu marĩ na itanya rĩanĩrĩra rĩa President Ruto rĩtikũhĩngĩcwo nĩ kĩndũ kana mũndũ. Robert Wamaina mwandĩki witũ kaunti-inĩ ya Naikuru nĩwe ũrĩ na ici. Hĩndĩ ya icera rĩa kĩwĩra rĩa thikũ ithatũ gũkũ kaunti-inĩ ya Naikuru nĩguo President William Ruto ereire etharia ya ngũĩ ũgai wa mũgũnda ũndũ ũmwe na bahasha ya kĩmanjĩka gĩa ciringi 20,000 kũmaumagaria kũrĩa mabatiĩ gũikara. 20,000 kwa familia 900 ni shilingi milioni 18. Sasa nitapatia huyu mungwana. Kesho hapa we unashika 20,000 unaenda kwa shamba yako. Rĩanĩrĩra rĩrĩ rĩgĩkũngũĩrwo na njĩra nene nĩ aikari aya na arĩa matũire mahatĩkanĩire itũra-inĩ rĩrĩ rĩa New Canaan kwa mĩaka 17 mĩhĩtũku. Tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa president ũrĩa arokire na aratangatha ethari ngũĩ othe matwarwo mĩgũnda-inĩ na maheo 20,000. Ngatho citũ cia mwanya nĩ kũrĩ president nĩ ũndũ wa gwĩka gĩko kĩu nĩ ũndũ tũtũrĩte gũkũ na mĩaka yothe tũhinyĩrĩrĩkĩte atĩ mĩaka 10,000 nĩ gũkaga gĩkeno na mũthenya ũmwe. Mũthenya ũrĩa Ruto arokire haha ithuĩ nĩ tũraiguire gũcokia ngatho nene mũno. Mũingĩ ũyũ wagũrire mũgũnda ũyũ wa eka 16 na mbeca iria maheirwo nĩ thirikari marĩ bamĩrĩ 916 kũrĩa maikaraga mahihinyanĩte. Twacinĩirwo indo citũ tũgĩkorwo tũkĩihũria fomu cia fidia tũkorwo tũkĩrĩhwo mbeca citũ. Fomu icio cigĩkorwo cina mbeca nyingĩ mũno. Kibaki mwenyewe akiuga handũ ha kũhe andũ aya mbeca ici nĩ maheo mĩgũnda nĩgetha matũre maririkanaga. Koguo mũndũ wothe wĩkĩra meciria make atĩ ithuĩ nĩ mũgũnda tũheagwo nĩ kũrĩhwo tũrĩhagwo indo citũ tondũ ciacinirwo ciothe ikiborwo ciothe tukiumirio gũtarĩ kĩndũ. Handũ haha nĩ tũhihinyanĩte na mana ciana citũ. Ũira wa mana kĩhoto mũndũ ageragia gũcokia nguo akaremwo. Ciana citũ ingĩkua kana ingĩrwara mũno tuge gũkua tuthiaga gũkora gĩkaria na gĩkaria nĩwe twĩraga tũtirĩ ithandũkũ tũtirĩ kĩ nĩwe ũrutaga akaruta nginya irima. Aikari aya rĩu marĩ na mwĩhoko wa gũthamĩra mũgũnda-inĩ thutha wa thabarĩ ndaya ya cira thutha wa ũrĩa ũngĩ kũrĩa mũthenya wa ira maratindire na atongoria ao wabici-inĩ cia mũtabania wa mĩbango ya thirikari gĩtaro kĩa Rift Valley kwarĩra mĩbango ya ũrĩa megũthamĩra mĩgũnda-inĩ na wariĩ. Kuma president yatangatha nĩ tũthiĩte tũgacamania na regional commissioner na county commissioner na makaria na makabanga koguo kwĩ maũndũ marathiĩ na mbere. Nĩ ingĩhoya president ũguo arahĩtũkirie mena gĩkaria mabuatirie mĩgũnda ĩyo biũ
tondu twina andu mendaga gututunya migunda iyo na meho na tondu mutumia ucio no ohetwo wira wa migunda aretwo atia etagwo areci wa Homeri oka na ihenya. Ngiribotera Inooro TV kuma itura-ini ria New Canaan Pipeline mucine wa Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Nĩ ngatho Robert wa Maina. Nao maabitha a borithi mwena wa Moro nĩ maiketie ngono arũmeri arĩa nĩ ekwĩrwo a ũici magĩkuruhanio na gũbunjwo na kũiywo kwa indo itiganĩte wabici-inĩ ya NGCDF taũni-inĩ ya Moro mweri mũhetũku. Kamanda wa borithi mwena wa Moro nĩwe Timon Odingo augĩte mwĩkwĩrwo ũmwe ũrĩa nĩ mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 24 aikĩtio ngono thutha wa kuoneka mbica-inĩ cia CCTV hĩndĩ ya wĩkinaĩ ũcio. Gũkũ nake ũmwe arĩ bundi wa indo cia thitima ũrĩa ũnyitikanĩte na imwe cia indo cia ũici imwe iria ciairwo nĩ ciũthũkĩtio mũciĩ kwa mwĩkwĩrwo ũmwe. Hamwe nacio arĩ mũtambo wa kompyuta, macini ya cafa, laptop hamwe na indo ingĩ cia thitima. Mũikarĩgĩti wa NGCDF mwena wa Moro Jane Gachathi nĩ atũgĩrĩtie wĩrutĩri wa maabitha a borithi mwena ũyũ wa Moro. Wanaume wawili, mmoja ndiye alikuwa amehusika kabisa kwa hiyo wizi na alikuwa ameiba vitu kadhaa ya electronics which we have recovered almost 98%. Ofisi ya jikoni waliiba meko 6 kg meko na masufuria na vikombe. Muthi ni turacokeria idareo ya usalama ngatho tondu ni macokete kunyita mikora iri iria iranyitekanire na indo iria ciajirwo kuria wabici itu tondu kuringana na CCTV footage iria ciothe cioirwo ri ni ciamerekeria nginya ni andu acio marutire wira uriku na ngoria andu mawabici na andu aria marutaga biashara twekire CCTV mawira-ini maitu tondu uguo noguo tungihota guteithania na andu aya matuteithagia kuiga usalama katika matura maitu. Nayo kamĩtĩ ya waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ mbunge-inĩ ya bũrũri rĩu nĩ yugĩte kwaga ũnyitanĩri mwega wa thirikari ya kaunti ya Kiambu na thirikari nene nĩ gũtuĩkĩte mũhĩnga harĩ ũkinyanĩria wa tabarĩra ici. Marĩtia ũũ marĩ mwena wa Kiambu taũni thutha wa gũthũrima waki wa nyũmba ici cia mũigana wa ciringi bilioni 5.2. Hali tumeifika na tunapata haiendi vizuri, na hapo tumeongea na tumehakikisha kwamba tumetoa pia our instructions kenye inavaa kufanyika, na hapa tumefika kazi mzuri inaendelea, anga ilianza juzi ya county ni haregire na migunda tondu ungirora migunda mingi ni yatuikire devolved na nikioro na gutari na project maximization ya project tiga kuria kwina migunda mingi ya thirikari nene no ungirora county ta Naikuru urore county ta Embu county hare hena wiguithania wa thirikari nene na thirikari ya county project irathie na mbere ni cina makiria ma bilioni 100 and above that. Koguo no twende ku insist governor migunda ya county area ikuo arekererie nyumba ciakwo tondu igukorwo ikiunwo na ikari ya Kiambu na mbeca cio iguka gutigwo guku kuri andu a Kiambu nigetha wira ucio thi na mbere. Committee ya housing na twaigua nate ni gukorwo na kiru gitagwo CSR ikoragwo ati project eno ngorano over 1 billion itugucoka nithio twakirwo thukuru na turenda thukuru haria Kirigiti twakirwo thukuru ya Kirigiti primary school na ogoro gutikotekana uguo twakirwo thukuru ta ya Ngego thukuru ya Kiambu primary thukuru ya Mugai Shegesha niguo andu aguku makorona na maiganirana na maigua they are part of this project. Tuhomoke rita rĩa kerĩ na ũndũ gathiĩ kũrani amu nĩtũracokereria na mohoro iharo-inĩ. Ukire mwega mwiroreri wa Inooro TV nie nditawarigia ni ngatho ndiracokia Inooro rigikungwira miaka 10 iyo memerekia kuma riria yahingurire ni ngatho ndiracokeria Inooro ni gukorwo ati ni manyitiriire kuma riria ndanjirie gutwara movie ciakwa kou utihingo matathakagira ni ndiramenya Inooro ni mutuharirie maundu maingi mega na ni njetereire Ngai amurathime na gutire guthira mitambo.
Nikinya Bruce na kwenye itali. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Dire muthikagiriria na ndauga nginya hikio ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Musa oririo wenaki onawe kana ngiricio igana we nacio we bukire mugunda guku Happyland Gardens Kantafu mugunda uyu we ndagika 3 tu kuma main road ya Kagundo road na turakuhe mwaka mugima kuriha balance. Wira witu munene twegire ni kuruta andu kombori-ini riu twina mugunda mweru uria twendie 550 na wariha kashi tugakonderia 500,000. Proti ici ciothe ciĩ taũni-inĩ no o proti na taito yayo ti matha taito. Na rĩu tũhũrĩre thimũ kũgerera 0798-555-444 waranĩre na ithuĩ 24/7. Na tondũ mũgũnda ũyũ wĩ taũni-inĩ nĩ tũthiĩ rĩu tũkarĩa mandathi. Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. Woka ni ugima waku wa mwiri na thayo wa meciria. Santa Mo Hospital Keno Murang'a ni thibitari wihotaniire urigitani-ini wa mirimu ta ENT, goita, kansa ya nyondo, fibroid na wagi wa ciana, oro hamwe na mathina mothe matumia. Ukogomane na timu ya marigitari mari na umenyo munene na wamukire urigitani wa gikiro kia iguru. Ndugeterere ndariri cikwihire. Turire thimu umuthi 0722-887-596. Santa Mo Specialized Surgical Hospital Keno Murang'a. Golden Dreams Land and Properties Limited 5 years celebrations. Baine shwa Project Ineto Jero Matu Ekatini Amani Gunners Phase 3. Cash 180,000 na installment 230,000. Nakwa Makutano Ushini Gardens 50 by 100. Baine shwa 830,000 cash. Mogodoyo on 300 meters kuma Canal Marwa Highway. Kunawera kahora. Deposit ne 200,000. To share Rural Town BD House that floor. Zibone 0718-004455. Golden Dreams. Title deed is our DNA. Ruiru Mabati Factory. Kabuni nguthi iria ihotanire hari uthondeki wa mabati guku bururi-ini. Riu ni mokite na wathi mweru mari na mabati ma kiriu mathondeketwo na ikiro cia iguru. Indi ni matigagirira mucii waku ni wagia na riri wa mwanya. Endia megatu a Ruiru Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kuringana na muigana, design kana rangi uria ugukenagia. Ukagĩa na nyumba kirorerwa na thogora mubashirire. Waigĩra order yaku tugaukuira murigo nginyagia site yaku in 72 hours. Shera wabici citu Ruiru Town ningi no hure thimu 0111 050 700. When the crowds are gone, Diani feels like it's yours alone. Rediscover romance with sunset dinners by the ocean. Dance and laugh with your crew on the white sands. Or simply breathe solo as the waves crash softly at your feet.
This low season, experience the beauty of Diani from only 34,300 shillings for 3 nights via SGR. View Travel makes Diani's magic more within reach. Book today and enjoy the ease of Liva Pole Pole. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Tho iguthie na mbere na gutwirorera twacokereria na riu tuingire iharo-ini kuria ligi nene bururi-ini ya mubira wa maguru niyo KPL niraingirire raundi ya 7 umuthi kuria gubangitwo ngucanio 3 umuthi na ingi 3 ikiraririo rucio iharo-ini itiganite. Ngucanio ya mbere umuthi ni gatagati-ini ga timu ya Nairobi United na Sofapaka iria irathie na mbere kahinda-ini gaka kuria igucokwo ni ngucanio ya Kakamega Homeboys na Tusker iria guthakirwo kiharo-ini kia Moi Kisumu mbere ya Kenya Police ihingite ngucanio cio muthi na timu ya Posta Rangers ari ngucanio iria iguthakwo kiharo-ini gia Kasarani. Thaa imwe cia hwaini ngucanio ici ni igathie na mbere rucio kuria Bidco United ikanyita ugeni APS Bomet. Murang'a Seal ithakire mucino kuria Brighton ikunyita ugeni Leeds United na London guthaka na Fulham goko Nottingham Forest gifagirwo ngucanio mucie na Man United. Naguo thaa 2:30 gukorwo na London Derby gatagati-ini ga Tottenham Hotspurs iria ikunyita ugeni Chelsea na Liverpool itirihe ngucanio cio muthi na Aston Villa thaa 5. Rucio West Ham 11 goko thaa Negatho muno makeria ni gutwirorera na gutwihoka miaka yo 10 tukoretwo guku na ginya ria makinyaniria mutamburuko ucio wa mohoro gatho cia mwanya muno makeria niria kwanjirika gitonga wa Wambui yana miaraho miega.